kama takiambire kureho miaka iyo ya tene akoni hindi iroka ino andu marathoma maraingira Christianity 2020 mirini amamenyire Jesu ni kwari mundu wetagwo Jesu na ikwera akiriuka matire no rimu ta umuthemba uto marathomire hindi ya internet ukira mundu ari mu Kristo kuma guciarwo kuma soso wa soso twatigirwo Kristo na itinia gake ndwagunire andu mutie bata wa Christianity no uri urirwo maina gwirai atumia moka no rimu maruta thiru ari maina gwirai le maundu ma mothe mukirite namo ni haifu na thoni atumia ringi ni muramenya ura mwikitwo ni Maina no mutingiaria tondu ni muraconoka tondu ngi mweheanaga thikirumi murarutwo gia mukonyo gia family kia nako kia mutingihika kia muhunjia tondu rake muno ni aikuria nigetha ukumuna we ni muhunjia na te wekite wakimwira hihi kwari thina gwitu nderitwo ngakithina no urarutirwo na kirumi haria kaingirire no kiumagira ndatigirwo ni muthurire wahikite ni kitari ndahika ringi ko kirumi kirarutirwo haria kaingirire maruto hirumi atumia ega makaike twamenya twamugiriria tore mutumira mbere jamu tumugereria nake akamba gitigatiga hau ndo baire gutigatiga ona muire mwakiri haha wa mutumia we twarire wega biu na story ya yothe tumwega ya marindi riria ararite thiko ithatu akinywa gatawa ka buru thiko ithatu tuire marindi aisa muka wene kito eno ina ne ngui ya biu hello hello ndero igo kwaria o no wega to ne hithite hatire mundu na maritwo na hatire mbica okay riu mutumia mwonekana ri gwiciria ni either akorwo ni bundles ciathira kana ni thimo yathira mwaki ni agwikirirwo bundles ni mundu no nginya twarie tambo tuhe uria hoy Maina okay Team Shiru Oakland ni maraigua andu mewira yes hakwa nie ni hindi ndaturaga Nairobi na the time ndathire Nairobi ndi mugeni uguo ni ndageraga hau ni ndathiaga istiri kugira tuindo twakwa twa wira ngacokera hau OTC ndagithiaga nero ndathire rimwe ngiguciririo ni kigoco giake koragwo hau ha Maina wa OTC niguo na hindi imwe ngicuka ngari na ngitua ni guthoma hau ndathoma hau the following Sunday niguo ndokire ningi the following Sunday ningi ngioka ngituika riu niho ndiri-thoma niguo ndathire na mbere ngi continue gukoragwo fellowship hau na tugithoma uria riu nie ndonire ha Maina ni taha ni ndacokire ngi-realize ithu tweciragia ni handu hena uthingu na uhoro wa ma but ti andu othe tondu mundu akoragwo aukaga akahonoka innocent na mundu agoka agaikara kuu thiini wa Ngai nigetha atungate Ngai wake niguo but on the other hand hari andu maramenya uria mareka tondu andu mewira makoragwo mewira o na riu turi o hau ni gwathia uguo ukaigwa ringi ni twaruta suggestions andu makauga ati hi ni turenda kugura ni tureciria uria andu tungiaka mucango nigetha andu magure kia gia kanitha Maina OTC ni augaga ati hau ndangiuma ndari hindi angiuma hau athiaga agake kanitha na kuu tondu ni andu matikamenya na kuu na riu riria aragia na andu a kanitha agakimenya ati nie mutiuri ngoragwo haha tondu riria tungiehera haha no turigwo andu aya marikagiriria na moka akurehe muhothi mangirehera u so ndire hindi ingithie na kuu kuga ati gwaka kanitha na kuu of which ndioi acokire gukidecide guthie gwaka atia na kuu akire turi hau ni gwakihonokaga nake gukahonoka iritu na by the end of the day mukimukirikia githomo guo agatiga anake makieheria indo tondu anake ni uru makieheragia indo agitwara thito agacoka koya na contact cia iritu aria mahonoka makamit kuria makumit ni magicokaga hindi imwe ni nguririkana naugire ni arenda gukorwo ena this seminar ya youth hindi ria augire ni arenda seminar ya youth mari na karambu nio matongoragia seminar iyo niguo the time mathire seminar ya youth athire agiseparate anake kando na iritu kando
ama separate ni makifundithio uria mafundithio na uria makirirwo, but the following day on Monday, it was on a Monday, nie muiretu mwakengora hakwa wira-ini kwenda kumugweta ritwa, na riria ndamuragia ni murabundithirio na riu muikare wega, anjirire hau ni wana mutheri. Ikimuria hathi wana ni mutheri ni kia ikija riu reke ngikwire turerirwo riria turabundithio ni turakibundithio twaithomerwo mandiko, no Maina aratwirire tutikanethikire kuhikio ni anake a kanitha ucio wake. Ngimuria the reason why amwira uguo, atwirire anake acio ni mikora. Maina reke ngire ndaiguanaga na anake acio hau, tondu anake angi ringi ni maratungatwo ni Ngai, anake angi ni marathi magacanuka uria areka. Ni agicokaga ona uria anake aya mahana, kana wamumenya muno agathia akauga ni twaingata ng'ania citirĩ a ngwatanĩro. By then twathomaga na mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a wa Safari. Aigua Ng'ang'a no angĩkuona nĩ ũkũmenya. Ng'ang'a no amenye, no adirikane. Na arendete gũkana atĩ ndoĩ Ng'ang'a, arendete gũtua ndoĩ Ng'ang'a. Amwe mũno tondũ Ng'ang'a athomete kũu mũno. Na Ng'ang'a reke njuge nĩ amũĩ tondũ Ng'ang'a athomaga kũu, ona Ng'ang'a angĩũka haha no auge arĩ mũcirika wa Maina wa OTC. Nĩaraihũrire nĩ mamenanĩire bangi icio. Exactly. Nĩ hagĩthiaga ũguo ũkaigua ũkona nĩ twathiĩ Kesha. Kesha nyingĩ cia Nairobi na yakwa Maina tondũ nĩkuo ngĩũĩ ndathomaga, twathiaga ona Friday. Harĩa ndiraririkana building ĩyo yetagwo but it was nĩ hakuhĩ na Embasava kĩrĩa buses iria cia gũthiĩ Embakasi. Nĩ mũgũthiĩ Kesha mũgagĩthoma mpaka saa 6 saa 7. Maina akĩrĩkia kũhunjia ũguo inyuĩ mũgatigwo wega. There is a scandal ilitokea. Hĩndĩ ĩmwe nĩ athire, rĩrĩa athire tutiakĩmenyaga kũrĩa agĩthiaga, but athiaga he kairĩtu mathiaga nako. Oga mũcirika? Ndiũĩ gatiarĩ kamũcirika kau. Okay. Karaima nako? Niĩ ndiũĩ kũrĩa kaumaga, no nĩ story twacokaga kũigua. Accra Road. Kairĩtu gaka nĩko mathiaga nako kaingĩ. Na rĩrĩa mathiaga nako kaingĩ, kairĩtu gaka gacokire hĩndĩ ĩrĩa kamenyire mũthenya ũcio gatioirwo rĩ, nĩgetha magĩthiĩ magagĩkome kũrĩa magĩthiaga gũkoma rĩ, kairĩtu nĩ gathũkire mũtwe mũno tondũ nĩ kamenyire ũrĩa wathio nake. Na nĩko keharĩrĩirie megũthiĩ na Maina. Ngarũgio. Nĩ gacokire gagĩthiĩ nginya kwĩ mũtumia wa Maina. How the story was, mũtumia wa Maina etagwo nyina wa Mũthoni. Na rĩrĩa gathire kwĩ nyina wa Mũthoni gakĩmũkorire gagĩkĩmũhe story. Nyina wa Mũthoni kũndũ arakarire mũno, na nginya nyina wa Mũthoni nĩaumaga gwake na akora na akarakara na akarĩrio na andũ na agacoka. Koguo na mũtumia wake nĩ amũhithĩrĩire mũno, gũtirĩ ũndũ wake atoĩ. Maina gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ thĩinĩ wa Nairobi, tondũ reke njuge nginya ona nĩ akoragwo na relationship nginya relationship ya kĩwĩra na chokora cia Nairobi, na nĩaugaga we gũtirĩ handũ atangĩgera nginya ũtukũ nĩ arĩ security kũu. Agĩthire ĩyo ndikĩũĩ ũrĩa yaendire up, tondũ nĩ yaendire up nginya gũgĩtuĩka nĩ megũcira gwake mũtumia wake nyina wa Mũthoni agĩethwo magĩgĩcira nake, ndikĩka ũhoro ũcio wacokire gũthiĩ atĩ wa airĩtu acio erĩ. Maina wa OTC nĩ atũraga tũkĩhunjia akauga atĩ we ndarĩ andũ ao, ndarĩ sister, ndarĩ brother, na kwao nowe mũkũri. Rĩu hau nĩ hanjĩkĩrire kĩeha mũno, tondũ mũtumia ũmwe sister yake nĩ okire rĩmwe. Na rĩrĩa okire rĩmwe ũrĩa angĩũka tondũ ti wa kanitha ũcio, ũrĩa mũndũ okaga e mũgeni agakĩheo handũ nĩgetha ageithanie, tondũ nĩ akĩgeithagia andũ a na nja. Sister yake angĩokire kũu ndangĩaheirwo handũ. That is because sister yake kwĩ hĩndĩ erĩga kũhĩa nĩ arĩ irema ũthiũ na moko, na nĩ mũtumia mũrathime mũno nĩ Ngai, tondũ nĩ arĩ na nitani
nginya niyo yatumagirwo ni Maina uru Maina amitumagira uru muno agithii mawira make ma kanitha kuria athiaga sister yake riu angiokire ona ndaheagwo na bathi na riria rimwe muthenya hindi mo ni twatuire isto twina mutumia umwe my friend kuu twathomaga nake tugikia sister yake na tugithi handu twarikia githomo kunyua gacai handu riu sister yake niwe watuheire story nie ndi sister yake Lil tuciaranirwo hamwe na makaga muno atiga kwao matire sister na matire brother na kwao gutire mukurino family ciao ati nowe mukurino na nie ndi mukurino na ndi sister yake Ewira Ewira andu mewira ne guthukuma nigetha ateiguirwo tha tondu kwao gutikiri andu angi na gakihenani uria augaga etitwo na kuhenani uria etitwo ni Ngai nä gwä tä two nä Ngai nä gwa gä thiaga å guo nginya nä tweragwo å ngirota kana warä rio nä Ngai kana wone kĩoneki ndågoke kwanä rä ra hau kanitha-inä å mwä re å rä a we å ronire akanä rä ra nä we wonirio akamenya atä nä getha amenye kana nä gå kå he rå tha warie kana nä wo kwaria ndeto ä so nä okaga akaå hũthä ra å hunjia wake na njä ra ya å rä a erirwo nä må ndå ndä rarotire ndä ronire ndärarĩirio nĩ Ngai yaani ũguo nĩ ndĩraria ndĩ mbere ya Ngai tondũ Ngai nĩ mũndũ nĩ gũgũthiĩ kũgũra ikinya kanitha gũgagĩtuĩka nĩ tũrenda mbeca cia kĩna cia kũgũra macini cia kũgũra whatever nĩ tũrenda kũgũra kĩ ũguo na harĩ atumia erĩ atũmagĩra mũno nĩ tondũ reke njuge ona tũrĩ a kanitha ũcio ithuĩ nĩ twahithagwo maũndũ twakoragwo tũrĩ andũ a inde tondũ ndakĩmenyaga kana tũkĩte infuru kana tũkĩte atĩa Investigative kora o ta ũrĩa ũngĩkorwo na gakundi gaku arĩa mwĩranaga tũrĩa twakũrogota wheelchair o mũkĩrutithanagia wĩra rĩu atumia acio nĩ mokaga rĩrĩa tũtakĩrwo nĩ tũkũrehe mbeca rĩu ithuĩ tondũ tũtiramenya ũndũ rĩ we ũgũka kidiako na mbeca iria ũkire nacio but harĩ andũ arĩa ekũhe mũndũ onokorwo nĩ ngiri kana ngiri igĩrĩ inyuĩ mũnyite mbeca ici inyuĩ mũrĩrũgama na icio na rĩu mwarehe nĩ tũkuga ng'ania nĩ aruta kana ũyũ ũkĩneanĩte ũguo nĩguo andũ maraiywo ũretwo mchezo wa town nĩ ũramane mbeca iria marĩruta andũ makona nĩ kũrarutwo ndio hiyo game nĩgetha andũ arĩa mena nja kana aya angĩ marute mũkaiya andũ yes rĩu rĩrĩa niĩ ndagĩthire ngĩmenya ũrĩa haha hathiaga nĩ ndeyohorire o kahora na njehera na ona ndehera no ndakĩhũragĩrwo thimũ na ngakĩũrio nĩkĩ na tũgakĩaria na acirika arĩa amwe magĩkoragwo kũu tondũ ona after that nĩguo gwacokire kanitha ĩyo ĩkĩamũka andũ mamenya ũrĩa gũthiaga andũ nĩ meyamũrire na magĩthiĩ na kanitha ũngĩ tondũ Maina nĩ akwamũragwo mũndũ nĩwe mũthuri yani ũyũ mũbuatĩte nĩwe mũthuri ũngĩhunjia atarĩ ho after one week ona ndũreka ũrĩa arendaga kweheria ndũrahota kũiya andũ na enda emwe wĩra we Maina arĩa ũkorwo ũrĩa aumire naguo kũrĩa OTC ũkũra mũngĩkĩ-inĩ nĩguo bado ahenanagia naguo kĩrĩa kĩrĩ no mũcinga ũtanyitaga kana kahiũ nĩ mũkora tondũ we ũkire ũtungate Ngai nowe nĩ okire wĩra yes rĩu ũgakĩona mũtiratwarana na mwaga gũtwarana no ũgagĩikio nja tondũ ndũrarũgĩra meciria make nĩgetha nao maku manyitane na make nĩguo rĩu ũguo nĩguo gwagĩthia nĩ amenanaga mũno nginya na meyuthia nake tondũ ndarenda kuona nginya meyuthio ũrĩa airĩtu matonyanaga tondũ in fact ona gũtirĩ ũhiki ũrĩa niĩ ndĩ ndaigua hĩndĩ ĩyo ndatũraga kũu wĩkĩtwo ũhiki wa mwanake na mũirĩtu ndangĩtĩkĩrire makorwo me in a relationship akabefanya nĩ kũma protect rĩu yes akameraga anake a gũkũ nĩ mĩkora mũno nowe kĩrĩa nĩ gũcema ng'ondu aramenya ũrĩa areka tondũ nĩ arakĩoya namba ciao we nĩ araimitaga ĩmwe kwa ĩmwe nĩ arĩithia ng'ondu kũrĩa mararĩa ng'ondu exactly ĩĩ ũmũthĩ egũkũ rũciũ egũkũ that is it nĩ acoka nĩ athiĩ Naikuru nĩ athiĩ Naikuru kwaumĩra kakijana keĩtaga young prophet young kijana kĩu Castro Media nĩo mathire kuo rĩrĩa maiguire ũhoro wa kijana kĩu
Castro Media. Castro Media rĩrĩa mathire na makĩhonja honji mũtumia ũcio na mwana wake magĩkora mũtumia ũcio nĩ kũheo ahetwo wĩikaro tondũ kũrĩa aikaraga kũrĩa ahetwo mũciĩ nyũmba yake nĩ yagwĩte na agagĩkorwo rĩu nĩ athama tondũ nyũmba ĩrĩa maikaraga yarĩ na marima nyũmba ya ndoro na noyo athire akĩonania mena kamwana kau gake nĩguo monia maingĩ mahonji na ũrĩa na makĩenda kũmenya ũrĩa kijana ambĩrĩirie gũtungatwo na gatuga ũrĩa karwaraga rĩrĩa gatungatwo gakaga gũtwara ndũmĩrĩri nĩ gathĩnagio mũno tondũ gakoragwo ke on and off cukuru-inĩ nake nyina agĩkorwo nake he athũkĩte mũtwe nĩ agũkwĩra onokorwo nĩ ũmũthĩ ekũingĩra nĩ macoka nĩ athiĩ monaga gwĩciria Maina wa OTC rĩrĩa onire ũguo akĩmenya media na akĩmũhonji ndeto ĩyo ya mũtumia ũcio mũtumia ũcio kwao nĩ kũrĩa Naikuru mairo 6 rĩrĩa magĩthire Maina na nĩ magĩthire na makĩaria na gĩkiuga ona nĩ tũkwenda tũmarute kũu mahetwo nyũmba tũmakomborere nyũmba ona nĩ endaga in fact nĩ augĩte nĩ ekũmoya tondũ niĩ ndĩrakwĩra ũndũ ndathikĩrĩirie that video ũrĩa maragia wothe nĩ ndamĩthikĩrĩirie yothe tondũ nĩ augĩte nĩ ekũmoya amatware Nairobi kamwana kau gathomagĩre Nairobi agakuhĩrĩrie tondũ nĩ karenda kũmonitwo nĩ mũndũ gatikoywo ũguo nĩgetha gatigathũkio nacio na ndũmĩrĩri gatikahenererio na mbia gatikagĩe tamaa wa mbeca ũguo agĩkiuga ona no mathiĩ ũguo Ngai angĩmateithia no mamagũrĩre mburoti Nairobi makomborerwo nyũmba na kaingĩrio cukuru Nairobi macoke marĩgũrĩrwo mbia cioneka marĩgũrĩrwo mburoti makĩrwo maceto Nairobi mũtumia gwĩciria ndikĩũĩ kana nĩwe ũtetĩkĩrie tondũ nĩ hacokire thutha ũcio hakiumĩra cũcũ waumĩte Nairobi na cũcũ ũcio mokire na Maina cũcũ akĩrutĩra akiuga ũũ to nĩ ndungata ya Ngai mwana niĩ nĩ ngũka na nĩ ngũmũhe mburoti yakwa na cũcũ ũcio nĩ okire na yũka na documents na magĩetha mburoti of which ndaririkanaga mburoti yake yarĩha